Bethi ahari sister yako tondu baba witũ na baba wao nĩ anyuaga Kei tũthome rũgano rwa mwendwanĩire Bethi Mũthoni wa Takũ gũciarwo. Mwendwanĩire Bethi Mũthoni wa Takũ aciarirwo mwaka-inĩ wa 1980. Nĩ aciari ake nĩo wa Takũ Thuku na mwendwanĩire Mĩrĩ wa Mbũi wa Takũ. Bethi aciarirwo itũũra-inĩ rĩa Karengu Kagumo-inĩ, Gathage sub-location, Ng'enda location, Kiambu County. Arĩ mwana wao wa mbere. Maciaranĩirwo na Anne Wanjikũ, Ruth Wairimũ, Julia Njeri na Erick Thuku. Kũrerwo. Bethi Mũthoni wa Takũ nĩ arerirwo o wega arĩ mwana wa thĩki nĩ aciari ake o nginyagia akĩigana wa gũthiĩ cukuru. Gĩthomo. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1985, Bethi Mũthoni nĩ ambĩrĩirie cukuru wa Kahũgũ-inĩ Primary School kũrĩa ekire kĩgeranio gĩake gĩa KCPE mwaka-inĩ wa 1993. Wĩra. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1994 nĩ ambĩrĩirie kothi ya gũtuma njuĩrĩ nĩyo hairdressing kana salonist na akĩrĩkia kothi ĩyo. Arĩkia kothi ĩyo nĩ andĩkirwo wĩra wa saloon mwena wa Juja Farm. Thutha ũcio nĩ athamĩire Kitengela kũrĩa andĩkirwo wĩra nĩ kambuni ya EPZ nĩyo Export Processing Zone na akĩruta wĩra nginya mwaka wa 2021. O mwaka-inĩ ũcio wa 2021 nĩ acokire gũkũ mũciĩ kwao na agĩthiĩ na mbere na biacara ciake cia ũrĩmi ũrĩa arakoretwo akĩruta nginya mũthenya wake wa mũico rĩrĩa arahurũkire. Ciana. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1998 nĩ atanahĩirwo na mwana wake wa mbere nĩwe Nilton wa Takũ, na thutha ũcio kũrĩ mwaka-inĩ wa 2015 agĩtanahĩrwo na mwana wake wa kerĩ nĩwe Quinta wa Mbũi Mũthoni. Kanitha. Bethi arĩ mwana nĩ ambĩrĩirie kanitha wa PCA Ng'enda Church. Thutha ũcio agĩtuĩka mũrũmĩrĩri wa ikundi mwanya mwanya ta Church School, Brigade na Youth nginya gũthama gwake. Athamĩire Kitengela mwaka-inĩ wa 2004. Athamĩra Kitengela mwaka-inĩ wa 2004 nĩ aingĩrire kanitha-inĩ wa Goye Worship Center Kitengela kũrĩa arĩ mũrũmĩrĩri mũrũmu nginya mwaka-inĩ wa 2021. Kũrĩ o mwaka-inĩ ũcio nĩ acokire gũkũ mũciĩ Karengu kũrĩa ambĩrĩirie kũrũmĩrĩra kanitha wa CFF nĩguo Christian Foundation Fellowship mwena wa Gatũndũ Town. Mwaka-inĩ wa 2024 nĩ aingĩrire kanitha wa Emmanuel Breakthrough Gospel Church Mũtomo kũrĩa arakoretwo arĩ mũrũmĩrĩri nginya gĩkuũ gĩake. Nĩ ararĩ mũndũ wendete mahoya mũno, kũhunjia, kũinithia nyĩmbo cia kũgoca na cia mahoya. Gĩkuũ. Kũrĩ mweri 16 Januari, Beth o ta mũtugo wake nĩ athire ngurunga-inĩ cia Kĩmũnyũ mahoya na kũmatha Ngai wake. Ndaigana gũcoka mũciĩ ta ũrĩa augĩte, na nĩkuo acemanĩirie na gĩkuũ gĩake. Arahurũkire na ũkũrũ wa mĩaka 44 years. Nĩ atiga ciana ciake igĩrĩ, Milton wa Takũ na Quinta wa Mbũi. Mwathani waheanire Beth Mũthoni na nowe wacokera rĩtwa rĩake rĩrogoco. Amen. Nĩtũhũrĩre mũirĩtu ũcio rũhĩrĩ wega nĩ tondũ gũtũthomera na ũtaratibu mwega mũno. Twakinya hau nĩ kũrĩ na tribute. Ekowe na tribute yaku nĩ ngwenda ihinda rĩrĩ ũkĩha nĩgetha tũhote gũthoma na nĩgetha tũthiĩ wega. Iko mahandaga
mwene bendi ararwa akirera PCA umutungatiri wa PCA agathie CFF no gwetetwo gutire mundu gwetetwo CFF meko agathie gitengera iyo umutungatiri wake agioka goko na ningĩtuĩka mũtungatĩri wake onako ndaroka kanitha harĩ maũndũ maingĩ ma kĩroho tũrekaga atĩa tũranyitanagĩra mwathani arogocwo we ũthiaga kũ nĩkũ ũthiaga nĩwe mũtikwaria o ũrĩa wĩkaga igongona nĩrĩgakũhana ũguo muona haha ona tũtirĩ na ihenya rĩa gũthika mbethi tũrakĩmũthika na ihenya nĩ ũndũ wake mwathani agocwo nĩ ona rĩa ngathikwo ndikwenda andũ matinde magitha mũmbũke mũreciria ũhoro wa irio mbethi ndekũrĩa niĩ thikwo kahora njoke ngĩinũkĩra mwathani arogocwo koguo nakorwo no mũrĩthiĩ kũraihu mumire kũraihu nĩgetha mũke mũthike mbethi koguo mũreke maũndũ mothe mathiĩ ũrĩa mbethi arekaga atĩa o ũguo tondũ arakuire being a warrior mwathani arogocwo being a prayer warrior being a saint na rekei ndĩmwĩre ta mũtungatĩri wa itũũra rĩrĩ niĩ andũ a itũũra rĩrĩ matiroĩ mbethi kũngĩra niĩ nĩ njũĩ mbethi nĩ kũhũrĩra thimũ Bishop itũũra rĩhana ũna Bishop nĩ tũhoe kũhana ũna Bishop nĩ tũhoe na andũ a itũũra rĩrĩ nĩ marĩ kamũhũthia ka mahoya Sunday ngamwaga hawa Jesu Sunday tuma kanitha thaa 10 tugakorwo hau hawa Jesu na ũhoro mũnyitĩte wa ngoma cia ndini ndikwenda itũũra rĩrĩ ngoma cia ndini ndigwĩka atĩa sote tukutane hapo tuthiĩ tũgeke atĩa na tũrahoya Ngai nĩgetha Ngai atũteithie itũũra rĩrĩ na ateithie bũrũri witũ tondũ bũrũri witũ naguo yũrĩte ũndũ na maũndũ na yũndũ ci chachu na no tũrehe chachu so tũtoĩ nĩkĩ no athiĩ thibitarĩ tu chachu gũtirĩ ũndũ ũragũteithia nĩnjũĩ hakũrũ smart nĩnjũĩ mũrĩ haha njoe gũtirĩ kũndũ mũkũndwara you cannot attack me abduction ni hana cia ngoma ciana itingĩre kũikũre mũthenya no tũroragĩrwo ciana this is very serious mũngĩkona anake cio maroragwo mwana ũcio mwanake tũkĩmũthika kana mũirĩtu tũtithikaga mũndũ ũmwe akoragwo na andũ me mwĩrĩ wake magĩrĩirwo nĩ gũciarwo koguo tũthikaga ndagĩtarĩ tũgathika MP tũgathika arĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ mũrũme tondũ nĩo maneanaga ciana andũ acio nĩ maratũhĩtĩria mũno endia na ndũĩ twĩkirithĩtie ũguo mũkona tũkirĩte gũtirĩ ũndũ igũrũ rĩa inene rĩkĩ na ithuĩ akristiano na atũũria bũrũri witũ wa Kenya tũmenye nĩ hatũhĩtĩirie Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga ngoro ya mũthamaki nĩwe wathaga ndakagũkorwo athĩtwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ tondũ twaganĩte na ithuĩ wagani ũrĩ igũrũ takĩ wamona gũkũ tũrona makinyĩte haha mwecimiwa na atungatĩri aya marĩ gũkũ kũrĩ arũme atimia arũme arĩa angĩ Ngai akarakara ũngĩtuĩka mũndũ mũrũme ciana icio ũrengeretwo nĩ Ngai ũrege mũndũ mũrũme ũngĩ nĩ arĩ nyũmba ya mwana ya gũciara mũraciara ciana kasi ũmũthĩ ũrĩ harĩ mũndũ mũrũme rũciũ harĩ mũtumia ũkamũciarĩra kana kasi because you're homosexual. Shame on you. The word of God says you shall surely die. Ndũmũti gũtũũra tũthũkagĩrie bũrũri tũgũcirwo nĩ Ngai ta California no twagũrũkio mwĩingĩrĩire ũcoka ũkona tũirĩtu gũkũ gekĩrĩte ngũbia na iratũ cia mũndũ mũrũme na gũrũkio othe atĩ nĩ kahikĩtie mũirĩtu ũrĩa ũngĩ nĩ kũgũrũka mũgũrũkĩte atĩ mũirĩtu nĩ mũthuri wa ũrĩa ũngĩ Ngai ngoma ici hana atĩa nĩ irĩ marĩtwa inyuĩ mũiguaga ngoma nĩ irĩ marĩtwa ici itirĩ na marĩtwa ũgũrũki mũingĩ kinya bũrũri ũkanunga mehia magakinyĩrĩra Ngai na wagani ũrĩ nginya kanitha-inĩ ũrekwo nginya nĩ atungatĩri wakorwo mũndũ mũrũme mũtungatĩri mũgima akĩsodoma ciana kanitha-inĩ sodomy is everywhere lesbianism shame on you
Shindwe shetani katika jina la Yesu. Daugata mutungatiri na mwana atoke thĩinĩ wa Kenya akajiarabaitia ndio mahaya kwa maletwa mariku washindwe na waishe katika nchi yetu kiko ndagĩko ithuĩ niko njigua ruo ndamenya ndirĩ kana gakahi ngacoka kũrutaga ũrimũ ũyũ wothe wa ũkoma arume agima nĩoĩ kĩga kĩa mwĩrĩ nĩ kĩrĩ gĩtũmi gĩakĩo acoka kũnenganĩra mwĩrĩ wake kũrĩa Ngai amũthondekete arutagĩre gĩko etugage mũtumia shindwe no akorwo gũkũ ndũgũtũra ya no ndũgũikara ũrutage mĩtugo ĩyo kana kahĩĩ kangĩtukĩrwo nduka-inĩ ũcio nĩ thĩna kairĩtu nĩ thĩna no rekei ndĩmwĩre repent of your sins nĩgetha Ngai atũthondekere bũrũri mũretinda mũkĩnegena nĩ mũthamaki mũkanegena thiĩ Thaburi 21 oigue ngũrĩa mũthamaki nĩ Ngai wĩkaga atĩa ũmĩathaga akorwo mwathĩte tũnyarire nĩ ũndũ wa mehia maitũ tondũ rĩu ona gũtirĩ mũthuri wa mũndũ gũtirĩ mũtumia wa mũndũ gũtirĩ ũndũ gũtangĩkwo nginya kanitha-inĩ ũgũkora ndombete mũtumia ũngĩhota kũu ona nyingĩrĩra kanitha ũgũrũki wothe ũkoragwo kũu rĩu atungatĩri tũhanage macibũ gũtinda tũgĩcira macira ma gĩko kanitha-inĩ tũtigithie ũgũrũki andũ mahonoke na meke atĩa na makũrwo matigana na wakorwo na mũthuri wene tokia yo tidogĩtũra marerio mai akamahikania nganĩkia mahendio nĩkũ ũrĩa mũrerana macio nĩ meciria ma if you are Christian rũgamĩrĩra mũciĩ kanitha wambagĩrĩria mũciĩ ũgacoka ndĩmwĩra mũthuri nĩwe priest mũtumia nĩwe evangelist ciana nĩ acirika kanitha ũgacoka ũgathiĩ kũrĩa mahoyage na ũikare kanitha-inĩ ũcio ũikaraga tiga mũtũgo ũgĩko mũrũro mũgĩire na mũrũro ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ mũndũ angĩkindĩria kanitha kũrĩa arĩ ndũngĩkindĩria no ũrĩ hau mũndũ nĩ akindĩria harĩa ekĩte atĩa bata nĩ wĩtĩkie njuge ũndũ ũrĩa ũngĩ mũthoni nĩ atiga mwana ciana iria ciĩtagwo total orphans mareragwo nĩ Ngai rũciũ rwa mwana ũcio nĩ rwandĩke nĩ Ngai ciana ici nĩ ciandĩkĩirwo kĩ rũciũ rwao niĩ ndaraga ciana cia ndigwa na rĩu ndĩrĩ mũciĩ na ũmwe mwecimiwa ciana icio cierĩ brother and sister ũmwe areka kĩgeranio ndathire gwĩka kĩgeranio Nairobi University koire karĩ kanyamũ kaigana atĩa ũrĩa ũngĩ matetwo nake nĩ arahĩtũkire nĩagwĩtwo university mwathani agocwo na nĩ mwĩragithĩtie kũruta wĩra wa Ngai ũkuona kanitha nĩ nene mũno no mwana wa ndigwa atũraga kũu na kanitha ndĩngĩtungatĩra mwana ũcio no ndeto cia mbeca ona ndũngĩmenya irutagwo igatwarwo kũ mwambĩrĩrie gũthomithia ciana cia ndigwa kũu makanitha-i kuti mwana atũra harĩa hũraga keyboard na mwana ũcio nĩ wa ndigwa na ndangĩona mũndũ ũngĩmũthomithia kanitha-inĩ na mũtungatĩri aikarage kũu magieta akiugaga athondekerwo ngari agũrĩrwo ĩkĩrĩa ĩraumire ngari ĩgũgũtwara kũ ona wathiĩ na kibikibi ndũgũkinya no ũkorio arĩ na ngari cigana ũkorio wĩra na wekire atĩa mũthiĩ kũu makanitha-inĩ mũthomithie ciana ona itũra nĩ ndĩraugire gũtirĩ kana gategũthoma ndaingagĩra from house to house ngetagia mbeca niĩ ndikwenda ũrimũ mũthomithie ciana iria itarĩ cukuru ndaingagĩra gũkũ ngauga ndenda 200 matatũ niĩ mũnengere na nĩ mũĩ nĩ harĩ kamwe ndekire ũguo ndorũrire hwainĩ ngĩinũka ndiũka twarĩ na ngiri 10 na gagĩcoka kĩ koguo makanitha mũmenya nĩ wĩra ũrĩkũ mũraruta ona mwaka manyũmba na mwaka mathibitarĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ Ngai arenda mwaka ngoro cia andũ na wanda acio mateithie ciana iria itarĩ na ũhoti wa gũthomithio kũndũ kũu no ũndũ twaga kũmathomithia nĩ waya maraia makorobia nĩ waya maraia mbũri nĩ waya maroragwo na hagathage nĩo maroragwo kwa sababu inyuĩ mũtioire kanya kanyu mũthomithie ciana makanitha gũtũ na makanitha manene mũno kanitha wa Katholiki
kanitha wa Idi, kanitha wa PCA, ona maria tuthuhujagia maitu ti manene ta manyu. Andu mathie magia na muba, andu mathie magia na ke women's guilt, wamenye guthomithia ciana cia ndigwa sua Mother Council tukatethia makanithani macio ngirora no tugutura gati no ndiratungata thĩinĩ wa Mwathani no tungataga wa Isiraia na ndũngĩthiĩ kũrora mũndũ tarĩ wa kanitha wanyu ũcio nĩ ũtungata wa ũrimũ atona ingĩrwara na ndingĩũka kũrora ta ũtirĩ mũtungatĩri wanyu no mwahĩtania tarĩ ngĩndonire mũthuri na mũtumia mahanyũkanĩtie gwakwa nĩ magũka agatini ikwĩkĩte akaneni ikwĩkĩte Mwathani agocwo mũndũ akwagĩa mũndũ itũra tarĩu niĩ nyumagare ngarore mũtumia ũrĩ hau na nĩ wa ngiro nginya ararĩ mũrwaru nĩ egũthomerwo nĩ ngiro ngarũkĩte gũkorwo nĩ mũtungatĩri waku ũrimũ ũcio ũthire ndathiĩ kũrora Katholiki na mũtikwenda tũratũra atĩ andũ aitũ tũtigane na ũrimũ wa ndini tweyore Jesũ nĩwe owe wiki na makĩria tũrore andũ arĩa less fortunate andũ arĩa matarĩ na hinya makanitha-inĩ tiga gũtindaga ũigĩte nguo 200 wa ndirũmbu to ũgathikwo nacio nengera mũndũ ũmwe kana igĩrĩ kũu kanitha-inĩ na kĩbũrane kĩu ũtarĩ gwĩkĩra kerĩ gĩake nau nenganĩra kũu ciĩke atĩa akĩ ũrakora mũndũ arĩ na iratũ hakuhĩ 200 gũkĩrĩa gĩkuhĩ kĩraihu kĩamacio nĩ ĩrĩkũ nengera ũngĩ nĩ ekuona kĩrĩ kĩega Mwathani arogocwo sora titini ngũhunjagia kĩrĩa ngwĩkĩte ngwĩrĩtwo njĩke atĩ no ona tiũĩ tondũ hana Mwathani witũ njugaga ũrĩa Ngai arenda njĩke atĩa njugaga ũrĩa Ngai arenda njuge na niĩ gũtirĩ kũndũ kũndwara ndĩ wa Nyĩrĩ na niĩ ndithumbũragwo niĩ ndũgũthumbũragwo ndĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ utajua hujui niĩ ũke gwakwa ngerie kũhunjia gũkũhũra kĩboko guo wĩtĩkie ona korwo ndauga arũme matige gũkoma na arĩa angĩ mũrarega kũhunjia ũguo nĩkĩ atungatĩri nao matige gũkoma na arĩa angĩ nĩ marathũkia bũrũri mũndũ mũrũme atuĩke mũndũ mũrũmeki na mũtũtigithie ngoma icio hatutaki hivyo katika jina la Yesu ayetu na matuike yetu kuna tiga gũtuĩka kĩirĩtu kĩhũkũrio gĩtarĩ na hakiri gĩko na ujenzi wa ũrimũ wana ekĩra matangari maguo gathiĩ tuka-inĩ ũkagũra mũbuto mũtarũrange nawe nĩũrona nĩ mũtarũrange ũgacoka ũkagũra goro ũgatinda gũtinda ũtwĩtĩire na mũgendo nĩguo ũthirĩirwo nĩ nguo thirĩirwo ũjenzi wa ũrimũ nĩ wana kũmũkoragwo naguo katona gothiĩ ũkoragwo rĩ njaga wacoka ũgathiĩ kanitha-inĩ wĩkĩrĩte makuo macio matarũkuaga wacoka ũkarũgama harĩa ũkĩina thaburi ũkarũgama hau atĩ nĩ thaburi ũraina Father agakũrora acio angĩ magakũrora athuri arĩa marĩ kũu matarũkĩre wonanĩtie ciero gũkũ nĩkĩ ũrenda kuonania nĩ ũtarĩ na mwĩrĩ wake ũrĩtinda ningĩ ũgathiĩ kũhakwo ndawa gũkũ atĩ nĩgetha kũnenehe wĩra wa na gũkũ nĩkĩ ĩno ti ciwĩti ũgũtwara kũkwaneneha nĩkĩ kĩragũthĩnia we gũtara na cũcũ ũrĩa marĩ athaka gũkũ ona tiga nĩ ũndũ rĩu tũragĩkũra rĩ tũtoĩ twarĩ kuo tulikuwa nyamũ icio marathiĩ gwetha cia kũneneha ndani atiũĩ nĩkĩ mũraneneia rĩ gũkũ ngĩandorire niĩ ndarĩ kuo rĩu nĩekĩrĩkĩte atĩa mĩaka ĩrehete thĩna koguo tũtigithie ũrimũ tondũ no gũkĩrwara mĩrimũ mĩingĩ nĩ ũndũ wa ũrimũ waku Ngai ndakĩmũririkani tũhonoke wega na tũtigage kũgũra nguo ndoro tuonagwo na andũ tũrĩa athirĩre na tũcoke kwanga na tũtige kũroga na kũragũra na maũndũ maingĩ maiyũrĩte kanitha-inĩ na twamũhunjĩria ũhoro wa ma ta kanitha citũ ingĩingĩha ũngĩhunjia ũhoro wa ma niĩ mũtikandehere mbeca nĩ inyuĩ mũthondekete ngagĩra ũguo na ndĩ mũtumia wa ndigwa ona ndĩmeraga matikahe niĩ Ngai wakwa nĩ mũthuri wĩtagwo Jesũ na nĩwe ũthakaragia ũguo akanjagĩria ngahana wa mwarĩ Mwathani arogocwo koguo ũrimũ ũcio tũtikwenda akorwo nĩ
kanitha-inĩ nĩ kũrutwo mawĩra marĩa magĩrĩire na marĩa matagĩrĩire matigana na kĩna ũhoro wa mũhu wenda kũra ndũrĩ kaĩ we ũrĩ na kĩ tũthiĩ na indo ciaku kaĩ Ngai atakũrehere andũ mwathani arogocwo haleluya gũtharia nao maraithire kanitha-inĩ andũ maikare marĩa atheru na marĩa athi na nĩgetha njũkĩrie mũhunjia he mwanake ũngenagia agĩire kũ we na tũcuĩ nĩ tũhĩrĩte ũkahangwĩra toka inyuĩ nacio ngĩmũraihu agĩire kũrĩa ngĩmũraihu take ũgai haha nĩgetha tũkĩrie mũhunjia angĩkorwo nĩ mũraindarĩ na nĩ ũkuona kayagĩire kũ wĩna haha ũkahangũraiha ũwĩte matu andũ Ngai marekererio andũ a Ngai marekererio mathiĩ magatungatĩre kĩ mathiĩ magatungatĩre Ngai wao ũyũ nĩo ndĩrakĩmuonete handũ akĩruna oiga ndikũĩ rĩmwe nĩ ingĩũkora handũ ũkĩhia ngũkora wagithĩ tiwe ũinaga andũ a Ngai nĩ marekererio